Atumia aritũ moretio mathiage clinic nĩguo gũtigĩrĩra ati ũgima wao wa mwĩrĩ na wa mwana nĩ mwega. Kũringana na ndagĩtarĩ Eric Masau, ihinda rĩrĩ nĩ rĩa bata kũrĩ mũtumia mũritũ ona mwana, kuona mũtumia arutagwo mĩrĩre mĩega na ũrĩa angĩgirĩrĩria mĩrimũ ngũrani mbere na thutha ya gũtanahĩrwo na mwana. Antenatal care is very important when it comes to pregnancy, and it's one of those things that the government has really stepped up its effort in ensuring that mothers access quality maternal care. I would very much encourage you to just go to the hospital and avoid any traditional methods or the traditional way of giving birth. Kũringana na ndagĩtarĩ, kura thakame, kũrĩo nĩ nda na mũtwe, kũimba magũrũ na kũhaica gwa thakame nĩ mamwe ma marĩa mangĩtũnga mũtumia mũritũ. Oho, gũthiĩ kliniki ici gũteithagĩrĩria mũtumia kũgĩa na wĩharĩria mwega wa kwamũkĩra mwana. There's a risk for severe bleeding. You should give birth to a hospital so that we are able to monitor the bleeding and help to stop the bleeding. So that bleeding is a risk. Your baby is at risk for getting an infection when delivered. The importance of going to the clinic and coming to seminars like these ones is to avoid the complications of having premature babies, of having deaths, of having diseases that you have not been able to discovered by the doctors. So arũme nĩ moretio kũnyitanĩra na atumia ao thabarĩ ĩno ndaya handũ ha kũmatirika. Men have a very important role when it comes to antenatal care and even labor, delivery and the immediate postpartum period. And one of the things about this is that it provides moral support for women. So I decided to come and learn a few things to do with to handle newborn babies and being expectant. I also took the chance to come and learn a few things on how to handle newborn babies when they come. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Gacathi.